kũhũrana na wendia wa njohi thumu bũrũri-inĩ ĩgĩthiaga na mbere, ahũri a biacara a njohi ici nĩmakomithetio na njĩra nene kuona mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩmorĩire njohi-inĩ ici, ũndũ ũrĩa nĩ kĩeha kũrĩ bũrũri amu nginyagia atongoria matiraconokera ciĩko ici, na ũũ nĩ kũringana na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua arĩ igongona-inĩ rĩa kanitha wa SDA Kapseton kaunti-inĩ ya Nandi. Hii watu nauza hii pombe haramu ni hii Kenya watahama. Hatuwezi kubali mtu kuuzia watu sumu. Hii Kenya hii imeharibika kwa sababu wananchi walikuwa wanakunywa pombe na viongozi wanakunywa pombe. So hakuna mtu ya kuangalia, kila mtu ni mle. Oho Gachagua nĩ ateteire thirikari nene akiuga atĩ mĩaka 5 mĩthiru bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkombo-inĩ wa mathirĩ, no thirikari ya Ruto nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra mathirĩ maya matineyũmba makĩria. Tulipoingia kwa serikali tulikuta mlolongo ya madeni karibu 9.8 trillion. Kulikuwa na hii deni ya Eurobond na madeni na shida. Ndio rais amekwama pale Nairobi kwa ofisi akisaidiwa na huyu Felix na wengine. Sasa mambo imekuwa laini, imeanza kurudi. Kuona ihinda rĩa ũteti nĩ rĩthiru, Gachagua nĩ orĩtie atongoria othe makĩria kaunti-inĩ ya Nandi na arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ gũkorwo magĩthemana na ũteti ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria ngũĩ na kũrutĩra mũingĩ ũrĩa wamathurire wĩra. Ile tu nataka kuhimiza Felix Koskei, hiyo kiti ya Nandi this time isaidie hii watu. Isikuwe tu ni kiti ya kusukuka nayo kwa ofisi, si ndio? Gachagua oho nĩ orĩtie a Kenya gũkorwo na wetereri na kũmakirĩrĩria kuona marĩ mũtaratara-inĩ wa kũgacĩrithia na kwambatĩria ngathĩ ya kũhukia ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Kwanza nyinyi watu ya Nandi, nyinyi mlikuwa kwa blacklist. Mliwekwa ile black book. Mambo yenu ilikuwa mbaya sana. Kwa sababu mlikuwa mnaunga Rais William Ruto mkono. Na kulikuwa kumesemekana mtu yoyote anamuunga mkono asipate maendeleo yoyote. Mkaumia na mkavumilia. Sasa kama mlivumilia hiyo miaka 5 ya shida, hii mwaka moja ya kupanga ndio mnashindwa kuvumilia. Na kuona kaunti ĩno ya Nandi nĩ ĩmwe ya iria cirĩmaga kahũa na njĩra nene, Gachagua nĩ amerĩire gũkorwo marĩ a mbere kũgunĩka na ũrĩmi ũyũ, akĩanĩrĩra ũtambia wa hinya wa thitima hamwe na mathomo kũgacĩrithio na njĩra nene. And I'm happy hapa Nandi County mnapenda kulima kahawa. Kahawa siku ilikuwa na pesa, ilikuwa kitu nzuri. Saa hii mimi nang'ang'ana nikiamrishwa na rais niondoe ile watu wako katikati ya mkulima wa kahawa na mkunywaji wa kahawa waondoke, ndio ile kitu wanakula iende kwa mkulima. 5 million tutatoa kwa Ministry of Education. Mambo ya stima iko 1 billion ya Nandi County. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina.